Aikari a Gatũndũ ya Rũgongo kauntĩ-inĩ ya Kiambu kũrĩa waki wa ndemu ya Karĩmĩno ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere nĩmakaĩire thirikari igũrũ rĩa mwene kandarathi ya waki wa ndemu ĩno kwaga kũmahe mĩeke ya mawĩra. Hĩndĩ ya icera rĩake ndemu-inĩ ĩno mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Wanjikũ wa Kibe arakũrũrire aikari 130 nĩo mahetwo mĩeke ya mawĩra mũgarũ na ũrĩa mwene kandarathi areranĩte andĩkĩte aikari 197. Na wona twarora andũ arĩa ithuĩ twahotire gũtara mandĩkĩtwo wĩra nĩ andũ 130, 130 in total. Harĩ andũ aya twarora category iria itiganĩte mũno tũkarora andũ a Gatũndũ North mandĩkĩtwo andũ aigana category icio ciothe nĩ tũronire nĩ twahotire gũtara andũ 70 arĩa mandĩkĩtwo harĩ 130. Nĩ twĩkĩte category ya Gatundu South tondũ kĩaria ũhoro wa Gatundu twĩna Gatundu North na South, nakuo Gatundu South andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ anana. Mũmbunge augĩte mwene kandarathi ya waki wa ndemu ĩno nĩakoretwo na mũthutũkanio harĩ ũheani wa mawĩra kuona aingĩ a aikari a gũkũ arĩa marĩ na kothi na ũmenyo mũnene makoretwo matekũheo mawĩra. Ndĩ ta representative wa gũkorwo project ĩno ĩ Gatundu North, I believe we can do better. Na kĩrĩa tũroria nĩ atĩ tũheo 70% ya mawĩra marĩa marandĩkanwo thĩinĩ wa Gatundu North. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tuona ta rĩu ũngĩrora ũhoro wa matereba, twĩna matereba maingĩ mũno. Kũrĩ matereba ta rĩu ma tiba, ma plant operators mekirwo interview na makĩhĩtũka a Gatundu North no makaga kũheo wĩra. Waki wa ndemu ĩno ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 24 ũtanyĩtwo kũguna aikari a Juja, Ruiru na Nairobi na ũtungata wa maĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.